mahali pesa inaingia inaingia hapa na inatoka na huko chini. Aliyemini ya wadikiria wa amebakia maini ya ODM ni mweletu walitukinyia karantini ya Vihiga Umuthi. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni akomithetie na jirani na ikinyari ya Ruto na aruna ake ria gukiriwa uhogero ucirithania bũrũri-inĩ. Vile kuchishika mahakama teke iwe kama mahakama vile ni party ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki hataheshimu uamuzi wa mahakama. Raila agitete ni gĩconoko kĩnene gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gũkũmithia magoti o arĩa mothe ingana na Raila maamaheirwo ũhotani wa ithurano cia bũrũri cia mwaka wa 2022. Sisi tulidhulumiwa. Bwana Chebukati hakufanya haki. Alitangaza matokeo ya bandia. Na tukaenda mbele ya hiyo mahakama. Mahakama ikatupa kesi yetu nje. Na tukamwelezea simu. Kama tungekuwa Ruto tungesema hatuheshimu uamuzi wa mahakama, Wakenya wajitokeze na wafanye maandamano. Singefanyika. Raila hĩndĩ-ĩno nĩeranĩire kwaga gwĩtĩkĩria rũhonge rũrũ kwagithio bata, akiuga atĩ nĩ ikinya rĩngĩcokia bũrũri matukũ ma wathani wa gĩthũri, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ matirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra marĩ ta kĩama kĩa mũng'ethanĩro, akiuga atĩ ona mbunge ya gĩbũrũri nĩyekĩrirwo mũhuko-inĩ na gũtunywo ũgĩa wao. Defy and ignore the ruling of the court. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Mahakama hata kama ameamua vibaya, wewe uko na nafasi ya kufanya apili. Oho, Raila nĩathingatĩte mũcirithania mũnene Chief Justice Martha Koome kwaga gwĩtĩkĩria wĩyathi wa magoti kwagararwo, akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩria na rũhonge rwa wathani. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Let the judges do their thing independently. Raila nĩathiĩte na mbere na kũhũrĩra mbica kĩama gĩake kĩa ODM na kũria Akenya gũkorwo makĩandĩkithia na njĩra nene kĩama-inĩ gĩkĩ. Umesema mambo ya hasla. Sisi wenyewe tulikuwa tunasema tuko na sera kamili kama chama cha ODM. ODM iko na mwongozo. Tena sera kamili ya kusaidia watu wadogo. Anyore mwembe. Ucio nĩ mũtongoria wa mwaho wa Azimio Raila.